Mihang'o ya ugendi mwena wa Mombasa nĩnyitĩte thing'a mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Easter, magana ma agendi a gũkũ bũrũri-inĩ ũgwata anja wa bũrũri magĩthiĩ na mbere na gwĩkinyia mwena wa gĩcũa-inĩ. Icera-inĩ ritũ tũgacemania na agendi magĩcera igucĩrĩrio-inĩ ngũrani cia kĩũgendi ta Fort Jesus, Old Town na Mamangina Waterfront town-inĩ ya Mombasa. Naweza enda Pirates Beach ama niende Nyali Beach. Tuone tu hata tunaweza enda pale tena tupande ferry. The people are super nice, been very kind and welcoming. This is a very nice place. The people are all very friendly. We love it here and we'll definitely come again. Agendi a kuma nja wa bũrũri matinatigwo na thutha harĩ gũcera mwena ũyũ, namba nene ya agendi makĩoneka hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa kĩhĩndĩ. Chapati, matoke, and mokimo. Yes. It's our first time to Mombasa, and this is our first place to visit, and it's called Lord Jesus, and it is for Jesus, and I think it is really a good place to visit. I'm happy to have received some of our tourists from China, and I'm taking them around, telling them the history about Kenya. Maya mokite oriri anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya ugendi mwena wa gĩcũa-inĩ mathiĩte na mbere na kũrũhia kumanaga na namba nene ya agendi arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia, ũndũ ũyũ ũkĩrurumũra mwĩhoko wa kũgacĩra gwa sekta ĩno kuona nĩ yahutĩtio na njĩra nditũ nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Our domestic tourism is very strong. We are now getting also international leisure guests. Yeah, it's growing. We can see the numbers growing. We've been seeing good numbers coming in, especially now that we are towards the tail end of the season. Makiria nao kamanda wa borithi kaunti ya Mombasa Stephen Matu akiranĩra ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.